Ni thaa ici thaa imwe na ndagika 18 mitambo-ini yaku ya Kigongo FM na nĩ njũĩ no ũkorwo ngĩcemania na mũhotani bonus kamũiria ndorete beregenye macini yakwa nĩgetha ĩkorwo ĩkĩnengereria mũhotani, but in the meantime no agakuririkana atĩ kĩheo kĩrĩa kĩnene ndĩraheana nĩ ciringi mirioni 1 na koguo kwĩna andũ 10 o mũndũ ekũinũka na ciringi 100 thĩinĩ wa ũmũthĩ, na o tũkĩheaga acio nĩ ngwĩrire kwĩna mũndũ ngũnengera bonus ya ciringi 20,000. we ũratũma maita maingĩ ũmenye wĩna ciringi 20,000 handũ tondũ no ũkorwo ũgĩberegenya macini yakwa no tũgũkĩamba kũingĩra na mũgeni ĩngĩũka gatagatĩ-inĩ ngũkũhũrĩra tũrĩ na mũgeni haha gũgĩkinya ndarĩkĩrĩria na mũgeni nĩguo ũkorwo ngĩkũhe mbeca ici 20,000 no ciaku itaneka main draw ĩrĩa ya mirioni 1 kũrĩ andũ of course 10 mekũinũka na mũndũ 100 oya thimũ ya kũthiĩ harĩa ha M-Pesa lipa na M-Pesa paybill wikire 4036955 4036955 akaunti wikire K ucoke wikire ciringi 100 no tume maita maingĩ mũno mirioni handũ ikarĩte gwetereire o tũgĩthiĩ na mbere na testimony Monday. So mũgeni wakwa nĩ arĩkĩtie gũkinya na nĩ mũndũ ũmwe ndikuga nĩ mũkũrũ, nĩ mũndũ yangu ngũciria mũthĩ nĩguo arakinyia mĩaka 26 na tũmwĩnĩra happy birthday twarĩkia, no maũndũ marĩa ekĩte thĩinĩ wa mĩaka ĩyo ngwĩciria mĩnini kuma harĩa 18 tondũ hau nĩho andũ aingĩ marĩkagĩria form 4 arĩa mathoma tene. Ngai na no nyende mũciari wĩna mwana wa mũirĩtu kana wa mwanake athikĩrĩrie rũgano rũrũ na rũgano rũgũkũmakia, nĩ ũkwĩyũria ciũria nyingĩ ta mũndũ, no ho nĩ njũĩ no tũrĩkĩmenya kana nĩ akĩgarũrũkire na agĩcenjia. Wĩra tũrĩra live na ũgĩshare video na njĩra ciothe. Karibu sana mũgeni wakwa, no kĩgeithie mũthikĩrĩria wa Kigongo twĩre wĩtagwo atĩa na umĩte kũ na hihi tũ take through kũrĩa ũrereirwo twambĩrĩria hau. Mwega mwĩroreri wa Kigongo FM. Mũthikĩrĩria maũndũ ũmwe. Mũthikĩrĩria sorry. Ciria wa Mbui nyumĩte Laikipia. Nyumĩte kũrĩa kũndũ gwĩtagwo Laikipia, kũndũ gwĩtagwo Kĩnamba, gĩcagi gĩtagwo Njorua. Oh, okay. Njiarĩtwo ndĩ mwana wa kana harĩ airĩtu 7 na mwanake ũmwe, na ndĩna aciari, ndĩna mama na ndĩna baba witũ erĩ me muoyo. Na kũu nĩkuo ndathomeire kũu Njorua. Njorua primary na ngĩthiĩ Njorua secondary. So kũu nĩkuo gwitũ mũciĩ. Na cukuru nĩ ũgũkĩrĩkia? Ndarĩkirie form 4 Njorua High. Warĩkia ũgĩcoka ũgĩthiĩ nakũ? Ndarĩkia rĩ ndokire Nairobi. Ndokire ũrĩa mũndũ othe arĩkia cukuru rĩ mũndũ othe nĩendaga gũka Nairobi. Na tondũ gwitũ nĩ kwarĩ na tũmathĩna ũguo rĩ ndendire gwĩka atĩ ndendire kuma mũciĩ nĩguo hote gũka Nairobi nĩguo hote kwĩyethera at the same time gwethera at least nyone kĩndũ ingĩteithia mami witũ tondũ nĩmakoretwo magĩa na differences na baba witũ. Nairobi ndonire wĩra wa nyũmba na ndai 17 years. Ngĩona wĩra wa nyũmba ngĩũruta so ngĩruta wĩra ũrĩa wa nyũmba rĩ no imecemania mũndũ nĩ akĩonaga airĩtu kĩũguo so na nĩ nderiragĩria maica mau. Ũkona kĩ? Utakĩra rifai hau. Ndonaga airĩtu ũrĩa wona airĩtu a Nairobi marĩ athaka ũrĩa mekĩraga wega. Tondũ nĩ ndĩ mũitu wa wĩra rĩrĩ na freedom ĩyo ya gwĩka kana nginya gwĩkĩra ona kana gũkorwo na thimũ njega na ndiarĩ na gĩbandĩ. Koguo nĩ nderiragĩria mũno na nĩ gwakinyire hĩndĩ ngĩthiĩ ngĩoya gĩbandĩ. Gwĩ 2013 August nĩ ndoire gĩbandĩ ngĩoya hau Westlands. No ndoya gĩbandĩ rĩ ngĩmenya ndĩ mũndũ mũgima. Na rĩu ngĩanjia gũkorwo ndĩ mũndũ mũgima rĩu ngiuga reke rĩu njethe wĩra. Rĩu na before rĩu nyonete wĩra ũcio rĩ ndĩ maid rĩ ndĩ mũitu wa wĩra rĩ he hĩndĩ ndacemanirie na mũthũngũ. Ndacemanirie na mũthũngũ na tukambania so na ngĩona angĩkorwo nĩ ndĩrona mũthũngũ thaa ici rĩ ĩrĩa ngagĩa gĩbandĩ gũgagĩkorwo atĩa. Rĩu kumania na hau ndoya gĩbandĩ rĩ ndatuĩkire ndĩ na freedom rĩu ya gũthiĩ gwetha wĩra kumagara koguo ndatigire wĩra ũrĩa wa nyũmba. Hĩndĩ ĩyo aciari matirakũrũmĩrĩra? Mami witũ nĩ twaragia no rĩu rĩ mami witũ ena ciana ingĩ thutha. Mami witũ ena maũndũ mangĩ nĩ matigania na baba witũ. Nĩwe warĩ first born? Okay. Mami witũ kũrĩa araikaraga nĩ kwendio koguo ndarĩ na kũndũ gwa gũikara. Yani nona mamu ena maũndũ maingĩ, ena ciana ciĩ thutha, ena mũgũnda nĩ wendirio nĩ hĩndĩ anjia gũkombora nyũmba, nĩ hĩndĩ yani mathĩna nĩ hĩndĩ mamũingĩhĩire. Koguo tũtiaragia mũno story ciakwa, nĩ ndarĩ ndona kĩndũ ngamũikia ngamũikĩria.
no akiheaga advice no riu ri ni nani ndiraigua tha ukigua tha ndungihota ona guthikiriria we kuga uria gugathi guthie bata ni ndeithie mam so riu ndio ndaumire riu ndona kibande uguo ri ndaikari hanini ngiuma riu Nairobi ngihuria murata wakwa akinjira athie Naikuru ngithie Naikuru na ngiona wira riu wira ucio ndonire ri tukianjia yani muritu ucio ni andigeire gwake akinjira yani it's a long story no ndirikana ni andigeire gwake akinjira no njikare ki uguo maica mairitu ona ngiana boyfriend ni ndinake uguo maica riu makiambia riu hau nginya ndina gwakwa no njike uria ndirenda hindi na miaka igana hindi wa kibande bado ndio 18 haya no ni wa 18 ri ni ndakoretwo ndadite muthungu na before nditite muthungu ri ndadite bado mugikuyu na akahikia hau ndiahugite indi ingi ndariganirwo no ndahikite gucokia thutha hau ndarikia cukuru form 4 ri ni ndahikire ndathikana na mwanake tukite na mwanake ucio ri ngigia nda yake na mwanake ucio akindwara kwao no ni ri ndoni bado ndari 17 hindi bado ndingiatikana na muthuri uria tondu ari nginya mukuru kungirana na mutumia ungi ni kuhenia henagio uguo so ndagire nda yake na hau niho ndarutire nda yakwa ya mbere ndina 17 years 17 years no kurutira nda ya mbere na ngiuka Nairobi ruri ndoka Nairobi ndona nginya muthungu Western ni ucemania na andu mena ngari ki makwira makugeithia ki uguo kaigua ndi sawa suri after udagia gibande niguo ndaruta nda na miaka 17 18 ndiarutire nda ndoka riu miaka 19 riu ndi Naikuru riu ndacemania na mwanake ngiona ni mwega na ngigia nda no ndio ndiarutire ndamigire 2015 2016 ngigia mwana uria ndinake thaa icio uguo twikana mwana kicio kindu 2017 ri ucio ni ndiahanyaga guti undu ndekaga ni ndari faithful na ndari na wira nake na wira wake koguo twikaraga wega tutiari na maundu maingi no ni akinyire handu tukianjia kuona differences tondu twiganaine miaka ni ndari riu ni ndi 20 nake 21 na riu 21 ni ndamwiraga ni tutiente na mieri 6 ona riu nitwiranaga afu guti kindu kiuta mwiritu munini aumite gicagi aukania gwira wira na ni agia mbia ciake so tukihitania ikarire na Ikuru nigiuka gwikara Thika ngiha transfer ya Thika wira uria ndarutaga riu twikare na mwana ni ngithie kuria irutiaragia na baba wa mwana koguo ndi nyike ndajia maica ma single mother ndina miaka 21 ndajia maica ma ni maundu macio mothe marahandika no uri mwana ndio mwana riu ndina miaka 21 ndie ndaika maica ma single mother ringi nenie mutu nenie nyumba nenie mwana ndikia nenie kila kindu no ndarikana mam nona na mucara ho ndari ho ngiri 15 no ndakiona atu marupurupu ugo twakwa riu ni hau niho ndonire atiriri mbeca citiranjigana ngianjagia ndiona he mundu uranyenda riu ni ngikira meciria-ini makwa atiriri ndikandite mundu utari mbeca ndari na mentality ndigandite mundu utari mbeca with 21 na ndikandite mundu muthini na ndikandite mundu utari na ngari na ti ngari njega ngari nene zile machine ngari nene ya hetoko uguo kaigua ni ngari ni hari mundu wa ngari ni cie mundu tofauti riu ndaugaga mundu wa ngari yo ya ni ngari njega riu ngikinya hindi ni 2017 bado mwana wakwa no munini ni ngikara ndina manager wako ndina ndutaira KRA koguo hau KRA ni hari na adosi muno na ndamuka KRA ni andu mena mbia koguo ni ndonanaga no uyu ndiamakaga koguo ni ndagwira ribata ni mbeca bata ni Cecilia igwikage ena mundu ndai mbia tondu he tututaga nao na mationa nginya mundu akomera nginya hai no ndi ndirwo hai ni tandu ta 10 yani kila mundu akimona enda kwaria nani yani ndiatinde ni undu ndagikaga ati ngagithakara kana henda ndahuthagira gutire no mundu wothe wahituka office iyo no nginya arie nani naria nani to namba ndamuhe namba ni uguo ugethana tukaja gwethana ni ndigukidrop mucie ndigukigurirwo nguo ndigikirwo shopping ndikurihirwo nyumba mwana wakwa ndawikara wega Sunday nitugathie out kwanza out nicio ciakoragwo Sunday no nginya tuthie out tondu ndendana ni kuikana na maica ta mandu aria angi ni ndaugaga ni ndingirwo na thina na ndire mwana wakwa thina akabanjiki uria gwika so 2017 yothe ngikora othe ndendaga 2018 ri
nayo ngĩkora ndĩrenda hanini no ngĩcemania na mwanake twacemanirie Facebook na tukianjia kwaria na mwanake ũcio akĩnyenda piũ Facebook Facebook ni gũtiaga mũndũ utanyendaga ona nĩ ndamĩhingire because ndarĩ na andũ aingĩ piũ koguo yakinyira andũ ngiuga ndĩmĩ-block tũtiganage nayo ndacemania na mwanake tukianjia kwaria tũgĩcenjania namba no mwanake ũrĩa force ile okire yani wendo ũrĩa okire naguo warĩ mũingĩ piũ so ngĩkĩmwatirĩrĩ ni ndiamwĩtĩkirie na ihenya no ngĩmwona nĩ sawa so tũgĩikara tũkĩaragia nginya tũkĩmeet kumbe kwao no Thika mwanake akĩnjĩra okay rĩu maũndũ maya ma kũdate muona na mũkomana na ingĩ na mũndũ ũcio mũkanjia life kumania na hau ũguo so tũgĩikara na mwanake ũrĩa tũgĩikara nginya hagĩkinya handũ niĩ ngĩgĩa nda yake na rĩu ndĩna nda yake rĩ nĩ anjũragia nĩkĩ angĩnjĩkĩra nĩguo ndĩtĩkie nĩ anyendete yani tondũ ndietĩkagia mũndũ anyende atĩ na nyende na nĩ mwanake tondũ ndamenyete kũndĩta athuri mahikanĩtie mũthuri wĩna mbete ndenda mũndũ wĩna mbete tondũ ũcio ndangĩthĩnia mũndũ wĩna mbete ti gũkiuga nĩ mũndũ wĩna gwake mũndũ wĩna gwake nĩwe warĩ mwega hĩndĩ ĩyo ona airĩtu angĩ waigua mũndũ auga nĩ ndenda mũndũ hikanĩtie nĩ ndenda mwanake so nani ndona nĩ sawa so tũgĩgĩikara rĩu nĩ ndagĩa nda ya mwanake ũyũ mwanake ũyũ nĩanjũria nĩkĩ angĩnjĩkĩra nĩguo njĩtĩkie nĩ anyendete nĩ ndamwĩrire o ũrĩa angĩka no nĩ ngũkũgũrĩra ngari na nĩ ngĩkĩmwĩra hĩ ndaigua ngari rĩ no ndũngĩrega ngĩkiuga nĩ sawa rĩu hĩndĩ ĩyo ndĩ 22 ndakani 23 ta thaa ici ũguo rĩu mũthĩ ũnjũrie nĩkĩ ndĩrenda birthday yakwa mũthĩ ũcoke ũ prefer ngari na ningũre nĩ sawa no na rĩu nĩ sawa ũguo nĩguo gwekĩkire niĩ ndota rĩrĩ na akĩngũrĩra ngari na nĩ ngĩnjũrikana ngari ĩrĩa ngĩikara na ngari ĩrĩa ngari mũthemba ũ yarĩ Honda Fit tũkaitwo tũtũ nino tũkaitwo tũnini twa atumia rĩu niĩ rĩ rĩu ndĩna ngari ĩrĩa rĩ ndĩna nda na ndĩa nĩ anjirie gũthĩnia koguo mwanake akĩnjĩra atĩa nĩtũthiĩ kuo njikarage kuo tondũ nĩ ndaremwo kũhũra nguo ndĩ wĩra ndĩmwandĩke so ndaremagwo maũndũ maingĩ so ngĩthiĩ gũikaraga kwao Thika bado no Thika gĩcagi rĩu tũikarĩte rĩ nĩtwanjire gũkorwo na misunderstanding because gũtirĩ hĩndĩ ũngĩhota gũikara mũirĩtu mother-in-law twĩna niĩ ndĩ kũu mũthuri wakwa kana mother-in-law compound ĩmwe koguo mother-in-law twakinyire handũ tũgĩkorwo na misunderstanding twĩ compound ĩmwe rĩu mwanake nona mwanake ekũhikania rĩ akoragwo mwena wake mũno so mother-in-law nĩ hakagĩa na tũmaũndũ ũguo mũkanjia kũhitania tondũ rĩngĩ ndaratũma ũrĩa aratũmaga mbeca ciroka harĩ niĩ no rĩu mother-in-law nĩ ndagũrĩirwo nginya ngari nĩ ngorwo na ngari so nĩ hanjire tũkĩanjia kũhitania na mamu wao rĩu mwanake ũyũ rĩ ngamũhũragĩra thimũ mamu akamũhũrĩra thimũ tondũ ndarĩ kuo nĩ ikaraga nginya rĩngĩ wiki atarĩ oka rĩu hakinya handũ niĩ ngĩona nĩ hatuĩkire too much ngĩetera mwanake ũrĩa oke ngĩkĩmwĩra rĩrĩa oke nĩ ndamwĩrire ũrĩa kũrathiĩ na ngĩmwĩra arie na mamu wao kana tũkombore nyũmba nja wa kũu kwao yani tũthiĩ Thika town mwanake ũrĩa akiuga ndangĩkombora nyũmba nja niĩ ngĩkiuga nĩ sawa rĩu nyina rĩ yani kwagĩa na misunderstanding piũ hakinya rĩu tũtiaranagĩria tũhĩtũkanaga compound ĩyo tondũ nĩ ikaraga na mwana wakwa rĩ akiuga ndĩrĩikara nginya na mwana yani tũtiaranĩria na twarwanĩte mĩrango no mwanake ũyũ akanjĩra atĩ we nĩ ũrarĩria mami ũru we nĩ ũrakire atĩ akanegenia andũ hakinyaga atĩ nĩ ekũrehe haro we ndwarĩ mwega kaũndũ keho ndirona ndarĩ mwega ndũ acũngũiranaga na mami wa aca ndakĩaragia na mami witũ ngamwĩra mami witũ akanjĩra ndũkarie wekira kĩ ũcio nĩ ta mamu wanyu na agĩkorwo nĩ arona nĩwe wĩ wrong we ikara tu fitina yani we ikara tu we ona mwanake we mami one agũrĩrwo ngari na we ndũnagũrĩrwo no nginya hagĩkorwo na tũmaũndũ ũguo so thiĩ ngĩkiuga rĩu mwanake nĩ anjire kũrehe nginya haro yani ũkaga na haro ndĩna nda nĩ anjire gũka na haro ũndũ ndirikana nĩguo ndeo yarĩ nene yarĩ ta kĩndũ ta mĩeri 5 no yani niĩ nĩkĩ twekanaga ũguo yani ũrĩa mũbicanaga mũgatunyana thimũ kĩkĩ akĩndega ngĩgwa ngĩthiĩ straight tiles-inĩ ngĩgwa na kũu ũguo so ndere kĩanjia rĩu gũkorwo na thĩna yani ndere gĩtuĩka affected thaa icio so ngĩgĩikara ngĩmĩtwara thibitarĩ ndamĩtwarire igegania thibitarĩ ngĩmĩtwara thibitarĩ ĩno nene ya Thika na rĩu nderagwo nĩ mandagĩtarĩ no inyitĩrĩirwo yani ũguo he ũndũ ndagĩtarĩ maugaga magakũhe ndawa cia kũnyitĩrĩra ndeo na magagũthondeka no ndingĩikari tondũ nĩ arakoretwo ĩita maĩ nĩ maumĩte
so ngikiuga no sawa uria Ngai arakienda no mwanake ucio ndarindi kumugira mwana tondu nona akorwo ni angirire ngari ri ni rutite na ni aragia na mam yani ni aragia na mam ni ndete mam muno so ndaronaga basi no sawa uria waithie kitundire mwana hindi yo ri ni 23 years hindi yo rahani kunyihanyihiire kana no hario turire na mwana wina nda no nginya ukiririe wina nda ndwina tha tiga ni nda na wi kwa mathaino kou kwa mathaino no nginya wiki atia okay mwanake ucio ni akinyi handu ngimwenda biu tondu ari mwega tigane okay ni ndingiuga tigane mathaino kana no mwanake ucio ni ari mwega ona mamu ni amwendete na ndariri ndia ni guikara nake na twajitie gwika maundu maingi twi hamwe no tondu tweka maundu mau ni ihinda inini muno tweka maundu mau maingi ti ati ni ihinda ati mwaka ni mieri minini muno turamenyanire ndiragia nda ndoka kwao angurira ngari twahitania na nyina ni ihinda inini muno rirekika uguo ni riu tukina tuthinanire muno nake akinjira riu wenda we guthie wethie tondu ni ndamuhurira thimu ngamwira mamu wanyu nake mamu akamuhuria akamwira Cecilia nona riu hagituro uguo ningiona ni kaba ndithiire ni hakinyire handu ni ngikiuga ndimweherere no riu muthenya ndamuhegerera ri niguo muthenya ucio no guta yani ndingiririkana wega no hindi yo ri okay nimenyageire maundu maingi barothi maundu mangi ni ndirikana wega no kihinda kiu ndiramweherera na kihinda kiu uguo no kio ndeo yakorirwe ikiuma yani kuma na yari na ruo ruingi muno kuma tondu mwana uria ni akwirire nda marua mau ni makoragwo ho ma thibitari cia thirikari ni akinyire no ni yari na ruo pio no riu ri mathaino riu handa ndastandaga ati ni nderauma mena mwanake wake riu gwatuikire ni ndirenda kumiruta ni ndendire mwanake augire ti ya ndegire ti ni ndegwithirie so gwituika ni ndiakenda kuruta nderia riu ndungihota kwaria mwanake na nyina me kindu kimwe ndungihota kwaria so ni ndakirire na igikinya na igikiuma na ngiendelea na maisha no maisha mitanendelea ri gwatuika ni ndaruta ndeo ri ni ndaugire ekenjehere riu guku so hindi ya ndeo yaumire no na ndaumire ku ngiuma ku na ni ngikuo wikara Nairobi riu ndi Nairobi ri ni hendekanaga mbeca yani ndiye kana muithikiria kana ni ku understand handu haha okay ni tene gwikikirie uguo no hindi yo ndeo yaumaga ri hindi ni kugucacite ati abui ni araruta nda mwanake na nyina na nirio nanire na ninogete pio ni kundu guku uguo tutiguana na mathaino wira ndarugamirwo ni ndeno tondu ndeno ndingihotie guthie nayo ni aikurukite muno guku kithio na igatuikaga na ruo mwana ndathakaga so irio ni thuthikira muno nogete ni uri ungi na riu tondu gwakinya ati ni ndutite ndari ndikamuthikiria hau ni ekunyita no hau niguo hari riu ni ndendirie ngari iria niguo hote kuriha bill ya thibitari tondu mwanake uyu ni akinyire handu ni ndafutitwo ndarugamitio wira ndiafutirwo ndarugamitio wira tondu ndingiahotire guthie wira ni ndakoragwo ngigika ati ni ngigikaro ngiendia ngari iria na mwanake ucio ndanjuririe undu no ni amenyire ndendia ngari na akinjira atiri we ngari ino ri wendia ri uthie ugure mugunda handu wiki atia uteithie mwana na ngikiuga ni sawa oni ndiagekire uria nderirwo tondu ngari ndendirie raithi ngiri 270 oni ndakendagia tondu ndina thina ino ni ndani yarutwo ndirabatara mbeca yani maundu maingi hau baruthi alafu gukorwo okay nona hau uguo nona mundu mothe ndireka ndina arata ni age yakwa no maragutara arata no marandara na age yakwa ndangindira guti undu age yakwa ngindara tatha ici ndingitikira age yakwa ndare undu so matiakindaraga wega angi manyonagia ureka niguo kwagiriire wehera guku we uma guku yani maundu maingi na ni tondu ngire na ndigwa ndi miaka 23 riu na ni ngiuga kia na ni kenyumanie nao uria maranjira no gwika so ngikendia ngari iyo na ngianjia maisha makwa riu upya ndikina mbia ndokire Nairobi ngianjia gwikara umoja uni ndi umoja ri ndagicoka kairitu kairitu wega mwana watiga ku ndina mwana wakwa akong'ong'o hingo ciothe ni mwana wakwa ndimutigaga ndi ndatiga mwana wakwa maundu-ini moja ndi na mwana wakwa ntuka umoja ndacoka riu muiritu riu ndikire no nduragithumbura riu ndi sawa no ni ndaiguaga pain ya mwana uria ndaigua pain ya ngari ndaigua pain ya utiga mwana uria tondu mwana kicio ndamwendete tigane aciari marehire maundu mau ni ndendete yani okay video kiria YouTube ndiaugire uguo because ndikirikana kitaugire no ni ndarire ndi guseto mwana kicio yani ni muthuri othe ndaracemania nake ri ni ngo ndiri ndi guseto no ngo makaingirira
Riu ni ndakoragwo na pain ya mwana kio ndiamuiguira tha ndaiguira mwana uria arakuire tha na nginya ndamwetheire nginya ritwa nginya ndai na nguo ndamurie nginya nguo mwana ucio haya andu ingire maroi ndina nda andu ingi pio ni moi ndina nda ndai ngumera atia ino ti ndende ndarutire ya mweri ati andu ni megwika ati andu ni meku understand kana matiroi so ni ngikenja maisha makwa na ngenjia kwikaria no niguo heal maundu maria ri ni ndarire ukoragwo sponsor maisha ma sponsor ni ndaigua maisha ma ni ma sponsor so ni ndakoragwo na sponsor ya andu mena ngari kwa sababu Nairobi ni kwa na mena mĩciĩ na mena mĩciĩ ni ndenda mwanake ndenda ni ahikie no kwa tiba kuhikia ri ni athi ni muthuri ahe mbeca ethire uguo na ni okay for those no na ni most of the time ni ndiatigagwo ni mwanake ka muthuri ni ndamatigaga urona kiri urendaga ni yani ndakona roho atiriri ndina spirit njoru ndigikana mundu mieri 3 kanena ndigikiria mieri 4 na mundu ona ruwe athuri ene ri ona ne thiko igire ni ngaboeka niwe na wingi mundu ucio na mbeca fio so ndi Nairobi ndire wira guti undu ndireka ndio ndahurirwo thimu ngiro ngari ni ndiretwo kwa DCI ona ngithie cira tugicira na mwana kiandendeirie ngari na ngari kioneka ndari ya kuiyo na ningi gicoko Nairobi maisha makwa so ndetirwo ni Kiambu DCI ona uko Kiambu ndacoka Nairobi ndaikari mieri 3 riu ni maisha ya ndina sponsor agadina yani ugu besha ti thina yani kwa sababu wira besha cemania na mundu na mbia ndikina besha kire mwitu uria aragikira wega ndikira urathie kuri andu ore mena indo na mundu na mbia so ndacemania na andu mena mbia na ni ngakiona no sawa ni by the ndionaga undu yani munene ndionaga undu yani ni ndaga single mother no nginya wikare witikitie na nginya wikare wiroho juu tundu wikare roho juu guturoriraga ta ni andu matuga marinaga riu ni ndakinyia riu ndi 23 bado after me tatu yani maundu macio monge gwira 23 ndimeka na ihenya ndi 23 riu ni ri ngicemania na mwanake Facebook bado mwanake andu ingĩ manyendete Facebook ona rĩci ngĩmĩhingũra ĩihũire andũ arĩa maranyenda aingĩ pio ndacemania na mwanake ũngĩ Facebook ndamuria ũrutaga wĩra kũ nginya ingĩendie kũmenya ũrutaga wĩra kũ nĩwakĩgwete nĩkũ akĩnjĩra wa thirikari bado mũndũ ena kawĩra kanene ngĩmwĩra sawa ngĩmwĩra nani rĩ ngoragwo no na tũkĩanjania tũgĩcemania na tũkumana tũkĩanjia kũ-date yani ni ndiakoragwo na time ya gwiciria atiriri mundu ucio ri yani ndiakoragwo na time ya gwiciria mundu ucio maundu make ni ndaugaga ni tumenyane twambie maisha ndukumurikana na mutumia ni ngumuria no najire nake no ni ndina shughuli no ni ndia shughuli na ni ndia shughuli kana atumia ona ndona mbete ndia shughuli kaga ni ndauga ni hake mutumia ni wake wike ni ndia time yakwa so ni ona ndera muthura mundu time ya mutumia wangu na time yakwa nona atu muthuri ndenda ko lucire ni ona wewe ni ona ikana ni mwi mukenu to ni ngikade mukenu ni ona mwitu ni mukeni mwitu yero ngoro njega so no nginya muthuri wothe no nginya koina time yakwa niguo athia kona time ya mutumia wake na okay ndida thukia mucie wene no ndenda time yakwa muthuri ucio ni atara gutaki handu ni agokage kurara gwake nginya arare gwake mutindigai na muthuri uyo mutumia wake me mucie nini tuonane na kuu mtaani korwo ndumĩte na kũu nĩ ingĩagũcotha nĩ tondũ rĩrĩ kũu no gũthũkia still no hĩndĩ ĩyo ndioĩ nĩ gũthũkia thaa ici nĩ njũĩ nĩ gũthũkia thaa ici no hĩndĩ ĩyo niĩ ndioĩ nĩ gũthũkia na niĩ ndaugaga enda kuma nĩ ume nake nĩwe ithuĩ ruta gwake niĩ ndinamũruta niĩ ngĩendelea ũguo ya mistake tarĩ ya mũthuri we tiwe wĩna thĩna mũthuri niĩ ndiwe ya mistake ya mũthuri ndo ya mistake ya mũtumia tondũ kaga mũtumia ake agakinya nĩ aranye mũthuri akinya nĩ anyenda nĩ kĩagereire na niĩ ndamahũngaga mũno ngamoria kariki uranyenda akanjira mutumia wakwa mutumia makauga nditu cia tumia oi nyingi pio moka kuiturwa na gukonja agacambia mutumia wake pio na nigakiwa sawa iko na mucambia ni nyiti ndina mahiti mutumia kuyo ina mahe ni akiona kihuroko akona na undu uri aracambia nayo ka utua positive unani gatwika mwega oko mutumia yake na inegene ri ningamuhe thayo oko mutumia yake ni gwikira nagio uguo ningekira wega okay oko mutumia yake ni gikeno akimuima ni ngugitinda ngigismile hau nginya muthenya uri githira uri haria tuli time ye thire so nunda chama na mwanake uria na Facebook ndo cijaria namba bado na hende bado no mwaka ucio 2018 ndi 23 years
December rĩ ndahũrĩirwo thimũ ngĩrwo ningĩ ngari nĩ yanyitwo rĩngĩ na ningĩ ngĩthiĩ kũrĩa nderirwo nĩ yanyitwo na ngĩandĩkĩrwo cash bail ngĩrwo ndute 5,000 ningĩ ndĩandĩkana cira igoti-inĩ no ndiamenya igoti nĩ ndũ niĩ mũthenya ndandĩkirwo nĩ police station ĩyo rĩ ngĩthiĩ igoti-inĩ igoti-inĩ rĩ ngĩikio Lang'ata ngĩandĩkĩrwo cash bail ya mbeca nyingĩ na ngoma kesi maigana ũna mangĩ ndaigĩrĩirwo igũrũ hena kesi ĩmwe ya ngari no mangĩ nĩ makũigĩrĩrwo ona ndimoyo na ndiũ andũ aya mandĩkĩte nĩa na ningĩ kĩsa tondũ niĩ ndioĩ ũndũ ũrĩa ngiuga no sawa prison kwĩ December January February March ngiuma April igĩrĩ rĩu ndĩ kũrĩa prison rĩ ningĩ ndacemania na idols mwaragia ndeto cia boyfriend ndeto cia arogi kũu metĩkĩtie njera metĩkĩtie arogi mũno sana rumande metĩkĩtie arogi nĩo marutaga andũ na lesbian kwĩna andũ akemenya andũ maikarĩte idol gũtirĩ ũndũ mũtangĩaria so niĩ kategori ya ndathire rĩ nĩ agwĩtĩkia Ngai na gwĩtĩkia witchcraft cierĩ hamwe so ndetĩkagia Ngai ngahoya Ngai ũtukũ mũthenya ngari rĩngĩ na andũ acio waganga arĩa mateithagia andũ ndiũrĩa metagwo arĩa mateithagia ma gũteithagia ume njera kana wiki atĩa matakĩndeithagia ngakiuma njera so yani niĩ ndahoya Ngai na fast no ndiaria na barĩa no yani ndiahingũkĩte maitho ma kũmenya ndiagĩrĩirwo kũiganania Ngai kwĩ Ngai nuthu na kwĩ waganga nuthu no ndiamenya atĩrĩrĩ Ngai ndaigananagia na kĩndũ niĩ ndoĩ ndĩ sawa niĩ ndekaga ũndũ ũcio ndĩ very innocent yani gũtirĩ ũndũ niĩ ndoĩ niĩ ngĩgĩikara rĩu rĩrĩa ndaumire rĩ ndaugire na tondũ ndaragia na andũ arĩa rĩ itangĩmahũrĩra thimũ twaragie ndahũrĩirio mwezi mana tũkĩaria ngĩnja tucemanie hoteli nene gũkũ Nairobi hoteli nene tukiaria akĩnjĩra niĩ ũrĩa thũkĩtio gwitũ ũrĩa ndathũkirio ndĩ mũnini ũrĩa ngaguka witũ yani ngĩrwo maũndũ maingĩ marĩa mwekĩkire na niĩ ngĩmetĩkia ngĩrwo njata ciakwa nĩ ciairwo ndĩna njata nene ndĩna njata cia maũndũ maingĩ ngĩrwo njata cigana ũna na niĩ rĩu rĩ ngĩkĩona hĩna mũndũ nĩ araria ma tondũ maũndũ mau anjĩrire rĩ mangĩ ndĩ mũnini ndamonaga ngahingũka maitho guo ngona ũndũ ũcio ũrĩa mũndũ anjĩrire rĩ ngĩhingũka maitho hanini ngĩona nĩ ma so ngĩmwĩtĩkia no ngĩũria atĩrĩrĩ angĩkorwo nĩ mũndũ ũyũ na nĩ aranjĩra ũũ rĩ na ti mũndũ wa Ngai rĩ mũndũ wa Ngai angĩnjĩra atĩa so ndaje gũkoragwo na doubt na the same time ngauga Ngai tondũ anga ndacokagia rĩ yani ndakoragwo no ndĩrataganĩria na mũndũ ũyũ ndanjĩra we nĩ mũrogi kana nĩ mchawi anjĩraga nĩ ndagĩtarĩ etaga doctor hĩndĩ ĩno mwana waku ekũ ndiyo mwana nĩgetha mũthenya ndarutirwo nderie mamuke na mwana rĩu ndikana na mwana wakwa Nairobi hĩndĩ ĩyo wĩ prison mwana na mama rĩu hĩndĩ wĩ prison ndũmenyaga maũndũ waigua mwana ekũ ugaga nĩ sawa rĩu nĩ kũndũ ũngĩ access kũmenya ũndũ mũno tondũ gũtirĩ na communication njega ũguo no ngiuma nderire mam ũke na mwana wakwa na mũndũ ũrĩa wandutire Lang'ata rĩ nĩ mũndũ ũcio ndakora tũcemania Facebook akĩnjĩra autaira gwa thirikari na ngĩconfirm autaira gwa thirikari nĩ andutire kũu njera akĩndutĩra na cash bail na rĩu ndauma rĩ wĩgue spirit yani njũru rĩ tondũ nĩ spirit ya gũikĩrio ti ya kawaida rĩ no mũndũ ũcio nĩ anduta Lang'ata ang'ang'ana nginya anduta na mbeca nyingĩ biũ ningĩ tũkana tũtirane mĩeri ĩrĩ nĩ twahĩtania hĩndĩ ndiaria na mganga ndĩna Ngai yani ndĩ hau gatagatĩ ndahĩtania na mwanake ũrĩa rĩu tũtiaranĩria twahĩtania piũ na mwanake ũcio akĩnjĩra kũnjũria yani no ngurute kũu na ndũrĩ yani ndakuta kũu na no tũrahĩtania yani ona ndũranjarĩria ndirĩ ngatho Ngai rĩu ngwĩka atĩa no ndĩna Ngai nĩndarikana mũndũ nĩ anjĩrie maũndũ no andeithie nĩndarikana yani ndĩ confused biũ no niĩ rĩ ndaikara ndĩ roho njuu niĩ ndingĩikaria na stress atĩ njikare gwa atĩ njuge atĩ ndĩna stress aca maica makwa no nginya mangĩathire na mbere so ngĩikara na mũndũ atwaragia ngĩcoka ngĩmboeka nĩwe yani tũkaragia once nginya kinya andũ akĩnjia ciana ndiagũthondekire no one nginya mũthuri rĩu no wakwĩra nĩ mũganga nĩ athondekire aragĩthondekire niĩ ndiarathondekire atĩa no niĩ nĩ twacemania nake rĩngĩ maitho make magacenjia magatuĩka ma blue twacemania nake akeka maũndũ aya nĩakagĩa na mahinya ũkona ena mahinya mangĩ tondũ no macemania hoteli nene piũ na mũrathiĩ rumu ya VIP mũrĩ inyuerĩ so nĩ ũkona mahinya mangĩ na niĩ ndakiona no sawa niĩ ndionaga arĩ ũndũ mũnene ũcio na niĩ yani ndiramwĩtĩkia yani ndĩ hau gatagatĩ gũtirĩ ũndũ ndĩretĩkia so ngĩcemania na mwanake bado ona gĩkaga ũguo rĩ no ndacemania na athuri kwa sani ndacemania na athuri na mbia piũ athuri mena mbia rĩu nĩ ndagũtwarwo out ndanyua njohi rĩ nĩ ũguo
ati njohi njohi njega yani njohi ya goro uguo niguo yari yani wendi wakwa muno yari kunyua ati njohi ya goro uguo niguo ndĩĩtĩkĩtie na gũthii kĩrabu kĩnene gũkũ taũni tondũ anga irabu cia taũni anga nĩndĩcingĩrĩte nani mũno rĩu nĩ ndacemania na mũndũ ũrĩa ananjĩria atĩrĩrĩ rĩu maica mau ndirenda ũkorwo namo njata ciaku nĩ ndĩracokirie rĩu wethi wĩke atĩa nĩ ũkũgĩa na mũthuri na ndacemania na mũthuri cemana mũthuri mwega mũthaka onake wĩra gwa thirikari nĩ mũnene mũndũ mũnene biũ he nĩngĩkiuga Ngai wĩkaga Ngai nĩ thengio rĩu ngwĩra Ngai nĩ thengio mwanake ũrĩa rĩ tũkĩanjia gũikarania ndaikaraga 3 bedroom mwanake na bedroom yake na bedroom itarĩ na kĩndũ ndĩna nyũmba nene ndĩikaga maica rĩu mega biũ maica mega no rĩu rĩ maica mandĩikarire wega ihinda ndaikarire ndaikarire ngata mĩeri 3 tukĩte na mwanake ũrĩa no rĩu mwanake ũyũ rĩ tũtanahĩtania rĩ ndakwĩtwo ndamwanĩndĩkie cigo ndamwĩte nĩ ndanadĩti arũme aingĩ biũ ndamwĩrĩte ndanakorwo na maũndũ ma mothe ndaneka ndamwĩraga narĩ sawa namo so nĩkĩo ndaunire rĩu ndasetwo rĩu ndirĩ na ũndũ ũngĩ yani ngĩikara nĩturiĩte ngĩikara no rĩu na ngĩikaraga nĩturiĩte rĩ bado ndĩona arata ndĩna ta mahũrĩra thimũ yani andũ mahũrĩra thimũ wathire kũ ino ndakwendete no na masponsor matitigaga mũndũ ũguo uguo riu o umwe akire agecira uguo akahũrĩra wĩkũ ndĩrenda gũgũtwara out wĩkũ tũthiĩ tũnyue handũ fulani wĩkũ tũthiĩ ũndware handũ fulani andũ aingĩ nĩmoĩ ndĩ ndereba ũguo mũndũ andũ aingĩ nĩmanjĩra atĩ nĩtũthiĩ ũguo niĩ ngakiuga no sawa nĩtũgĩthiĩ no rĩu na ndahika rĩu thimũ iria nĩndaciavoidaga no mwanake ũyũ nĩarakaraga mũno ndahũrĩrwo thimũ nĩanjũragia andũ acio makũhũragĩra thimũ nĩkĩ andũ acio makũhũragĩra thimũ nĩkĩ andũ acio makũhũragĩra thimũ nĩkĩ thimũ iria rĩ ndimũ citanambia kũhũrwo rĩ ndatwarĩtwo kwĩ mother-in-law mamu wa mwanake ũcio makĩnjĩtĩkĩra na baba wao ciana ciao othe makĩnjĩtĩkĩra na tũkĩendana biũ tũgĩikara yani wega biũ na aciari ake no rĩu tweka ũguo rĩ nĩ ihinda inini nĩ mĩeri mĩingĩ mĩeri 3 ĩrekĩka nĩtwamenyana mĩeri 3 nĩtwamenyana nĩtweka maũndũ mothe ũguo na nginya nĩndatwarwo kona nĩtwahĩtania na nĩtwatigana rĩu nĩngĩanjia 2020 ngĩanjia kwĩikaria arũme kĩ ũguo no nĩho ndacemania na mũrata wakwa ngĩmwĩra ndĩrenda kũhonoka ndĩrenda gũcenjia mũtũrĩre ũcio ũcio nĩrĩo andwarie kanitha ĩrĩa andwarire nayo rĩ ngĩcemania ningĩ na mathĩna ngĩcemania yani rĩu ngĩkorwo rĩu ndĩ worse gũkĩra ũrĩa ndarĩ rĩu hau ndigũkoma na arũme ndĩkomaga na spirits ndahonoka kanitha no rĩu kuma na kanitha ndĩkoma na spirit na spirit ya ndĩrakoma nacio rĩ ciroka na thure ya pastor ndoria pastor ũyũ rĩ akanjĩra atĩ nĩ andũ maramũthũkĩria no rĩu rĩakinyire handũ akĩona ta ndamũmenya rĩ rĩu kaka akanjĩra atĩ cici ũrarotithia atĩa narotithia wĩ mocarĩ ngamwĩra narotithia ũkĩrĩa nyama cia andũ aku ngamwĩra nĩcio ndĩrarĩo na theci ndiĩ mũhũtu na no nyende ũhoere akanjĩra nĩahoera kana nĩekũhoera ahoya rĩ citigũka mũthenya ũcio mũthenya ũyũ ũngĩ ngarota ndĩ tũburi-inĩ ngiumbũria andũ akuo ngarota yani mũno mũcere ndarota na andũ akuo ngĩrĩa nyama ciao ũndũ ndakinya ndiarĩa irio cia kawaida ndarĩa rĩu nyama icio kĩroto-inĩ ngahũna na ngakorwo ndĩ sawa ngĩanjia nginya kũrwara pastor ũrĩa rĩ akĩnjethera mũthuri ngĩkoragwo yani rĩu nginya ndĩna mũthuri rĩu ndetheirwo mũthuri ndĩna mũthuri tondũ wĩra wakwa nĩwakoretwo wathira ndĩna mũthuri ndanjia kũrwara wĩra nĩwathira pastor ũrĩa rĩ nĩanjĩtie indo ciakwa ciothe tondũ ndagũrĩirwo nĩ masponsor ndamunengera nake rĩu nĩanjetheire mũthuri ngĩhika mũthuri tũtoyaine twĩmenyanĩtie ũguo kanitha-inĩ ũguo nĩ ndahika ndĩna mũthuri na ndĩ mũrwaru no yani maũndũ mothe marekĩka na ihenya tete nĩ mĩeri nĩ ihinda inini mũno maũndũ mothe marekĩka rĩu niĩ hau ha pastor rĩ ndaikaraga ndarĩa nyama icio ndakomaga na pastor ũcio o mũthenya na ndakomaga nake no wĩna gwaku nĩaheire mũthuri na mũthuri ndikomaga nake because ngomaga na spirit na spirit ũngĩkoma nayo rĩ ndũgĩkoma na mũndũ wa kawaida I think ũngĩkoma mũndũ ũĩ andũ tondũ nĩ handũ moĩ ũngĩkoma na spirit rĩ ndĩkaga atĩ ndũkomaga na mũndũ wa kawaida so kuma hau nĩyo ndonire ti kawaida after Ngai andeithia ũguo ngĩigua biũ ngoro yakwa kati maũndũ mega na ngĩetha Ngai atũmirie mũndũ ũka akĩnjĩra no hoerwo na nduĩke delivered nĩguo ndige gwĩkĩrwo nĩ spirit maũndũ mau cireka nĩyo ndathire nĩyo ndwarire kanitha-inĩ ACK ndatwĩkire delivered ACK kuma nĩndekĩrwo deliverance kwa kahinda tondũ ndarĩ na maũndũ maingĩ piũ maũndũ ma mũciĩ makwa ma baba witũ maũndũ ma arũme acio othe ndanakoma nao maũndũ ma pastor ũyũ
ndaikaria deliverance gikarika Rĩu mwanake nake no ahetwo nĩ pastor arabu Ucio nĩ twikaraga nake no most of the time tutikomaga nake because nĩ ngoma na spirits na spirit yako mana ndũngĩkoma na mũndũ wa kawaida so wacokire kũmwĩra atĩa rĩu nĩgetha mũtigane kana mumane mwanake ũcio nĩ ndamwĩra ũhoro wa pastor no mwanake ũyũ ndamũkorire nĩ mũrata wa pastor koguo na ndamwĩra spirit nĩ icũkire ũkoma njĩra nĩ sawa anjĩragia walikuja leo ngamwĩra yakaja sawa nĩ akonfirmaga tukana nĩ mokire ngamwĩra sawa marĩ hamwe na pastor rĩu niĩ ndiũĩ tondũ ndiũĩ no nĩ ndamwĩra ona tũhoe tondũ niĩ ndahoya rĩrĩa ndahingũkire maitho nĩ ndahoya na hinya piũ ngahoya mwanake ũyũ ndahoyaga we aikaraga tũgakirĩte ũguo andorete nĩ ndĩo nginya tũtirĩ thitima nĩ cirengirwo maũndũ maingĩ mwanake ũcio ndekaga we yani gũtirĩ ũndũ augaga we aikaraga tũgakirĩte yani ndiamwandastandaga niĩ ni ndaiciagia nĩguo mbĩtwo no mũico ndokire kuona tiguo mbĩtwo ndambĩtwo akiraga nĩ ũndũ wakwa tu rĩu nĩgetha ũtuĩte ũrĩa gũthiĩ gwĩkwo deliverance nĩ ũkwamba kwehera kanitha we wathomaga ndambire ngiuma kanitha ũcio mũtumia ũmwe nĩwe wanjĩrire Cecilia ndeno wĩnayo ambia akĩnjĩra cia kanitha ũrathiĩ ti njega nĩcoka akĩnjĩra na Cecilia ndeo wĩnayo ĩyo nĩ njini ũkuĩte andi na nĩ mũithĩramu rĩu niĩ ngĩona hena no akwanjĩra ma ngĩthiĩ ngĩciendetwo icio na ngĩra mwanake ũyũ no mwanake ũyũ ndacugurike akĩnjĩra sasa tutafanya nini tũngĩekire no we mwanake ũyũ mũndũ anjĩkie deliverance nĩ anko yake no rĩu ndageragia kũnjĩra atĩ no thiĩ kwĩ anko yake nduĩke delivered we anyonagia tũikare gwĩ kanitha ũrĩkũ gwĩ pastor ũyũ because pastor nĩ best yake tondũ hakinya andũ ningĩkĩrĩra pastor ndiamwaragĩria tondũ tũikaga plot ĩmwe no mwanake no aragia na pastor nona niĩ nĩngirĩire pastor na ndiamũcambia he mũthuri wakwa no mũthuri wakwa arathi magatheka makaria nginya magaikara mathaa maingĩ makĩaragia so hau noho Ngai andeithie tondũ Ngai nĩonaga ngoro yakwa biũ nĩ endaga gũcabu Ngai niĩ ndatũtenyete gũcabu Ngai no ndiarĩ na hinya ũcio ndiarĩ yani na mũndũ wa kũndeithia ona kanitha ĩyo ndathire acabu Ngai kanitha ĩyo no na ndacemana na maũndũ ningĩ moru so niĩ Ngai no atũmire mũndũ atũmire brother ya mwanake ũyũ brother ya mwanake ũyũ nĩ mũhonoku piũ nĩ mũhonoku piũ ũcio no Ngai wamũtũmĩte akĩnjĩra ngĩtũkĩaria ngĩma maũndũ marĩa ndĩragera mwanake ũcio hau mũthuri wakwa ndaragia akĩnjĩra Ngai ũrĩa maũndũ mothe ũrĩa yani ndiagerera maũndũ mũno mathire ngĩmwana sawa although yatekire the whole day nĩ gwĩtĩkĩra gũtuĩka atĩ no thiĩ kanitha ĩngĩ tondũ niĩ ndaregete ũhoro wa Ngai biũ ngauga ko Ngai nĩguo ndĩramũhoire nyingire kanitha na ndĩngĩrie moko-inĩ maya eke nĩ njikare maica makwa so mũico nĩ athaithire piũ nginya ngĩtĩkĩra na tũgĩcemania kwarĩ Sunday tũgĩcemania Tuesday mwanake ũyũ mũthuri wakwa ndekũndwara ndatwarirwo nĩ mwanake ũyũ ka brother yake akĩndwara akĩra anko yake no ona ndamwĩrire ũndũ amwe niĩ nĩ mwĩtu ndakũrehera nĩ ekwĩra ũrĩa arenda rĩu nĩ ndathi nderutũrũrie maũndũ makwa mothe niĩ ndamũndeithia nĩguo ndĩrauga ndeto ciakwa ciothe ngĩmwandaia ndanaruta ngĩmwĩra ũrĩa ndanakoma na arũme okay ndĩcitarĩte nĩ 5 no ngoro rĩngĩ ndinacio wega no ndĩcitarĩte nĩ 5 yani nginya ndũrĩ sure atĩ ciarĩ nyingĩ ndirĩ sure mũndũ ahonoka nĩ ariganagĩrwo niĩ ndariganĩrwo tondũ ndahonokire no iria ndanaruta nĩ 5 ndiĩ ndaruta nda ya mĩeri 2 nĩ mweri ũmwe nĩ ũrigiretaga waririkana maũndũ macio okay ningĩ nĩ ndarigiretaga itarĩ mũhonoku no niĩ kuma ndahonoka ndekwo deliverance ndacenjia ndaigua nĩ niĩ rĩu nĩ njiguaga nĩ niĩ rĩu nĩ njugaga thaa ici no twĩkire fully delivered na nĩ ũiguaga maũndũ maku nĩ macenjirie ona ndirotaga ũru ndagire na hinya wa kũhoya ndagire na hinya wa gũthoma Bible thaa ici no thome Bible ta Matthew ng'ima ũguo within ĩndĩ twĩkire delivered November last year ndĩna mweri ũmwe na mweri ũcio ũmwe no thomete verse yani ndiakũĩ gũthoma Bible nuthu na ndĩramĩa hakiri-inĩ no mbere nĩ ndathiaga kanitha ngarigwo aya mahunjagia kĩ nĩkĩ makoo makĩaria yani ndarigwo pastor ahunjagia mahinda mamwe akiuga atĩ mũirĩtu ũragerera life tale yaku ya ma-sponsor maũndũ macio ma kũruta nda ũngĩmwĩra atĩa ruo rũrĩa wagereire no rũhote kũrĩhĩka kana ũngĩmwĩra atĩa rũtingĩrĩhĩka tondũ ũramenya he mũndũ ũngĩthiĩ kũgeria sponsor arware ta mũkingo so nĩ ingĩra airĩtu atĩrĩrĩ ona kũruta nda still Singire airĩtu na single mothers atĩrĩrĩ okay twĩ single mothers nĩ tũragerera maũndũ maritũ yes na Ngai nĩ akoragwo gĩtine na akoragwo akĩmenya nĩ ũragerera no nĩ ingĩra mũndũ trust in God tondũ ona wathi na sponsor nĩ ndathi na sponsor cio mĩaka 7 7 athuri ene
athuri ene gutikindu ndinakio. Let me ask you, tondu ndi uri hika no wende kuigua muthuri waku ni arathie nja? Ndingĩenda kũigua. Okay, ndingĩenda kũigua no ingĩmunyita agĩgathiĩ nja rĩ niĩ nĩ ngamũhoera. Niĩ ngaria na Ngai kivyangu. Na nĩ ngageria tondu nĩ okay baruthi tondu ndanaikara na arũme ene makanjĩra maũndũ marĩa mageragĩra rĩ na atumia ao rĩ niĩ nĩ ngageria mũthuri wakwa ndikeka nĩ ngagĩrĩria maũndũ mau mũno. Tarĩria atumia athuri aya. Ningĩra mũtumia ũhikĩte mũtumia ena mũthuri wake angĩkorwo wĩna mũthuri gwaku niĩ ndanakona athuri ene na nĩ ndaigua athuri aingĩ na othe mana ciana nĩ arĩa aingĩ mana ciana nĩ ningiuga tu ĩka maũndũ ma mũthuri waku arenda angĩkorwo endaga ũikare wĩkĩrĩte nguo wega wĩkĩra ũguo angĩkorwo mũthuri waku endaga ũgĩtume njuĩrĩ raini tuma cio angĩkorwo mũthuri waku nĩendaga ũcenjie njuĩrĩ mĩcenjie angĩkorwo mũthuri waku ndendaga yani ũrĩa atendaga rĩ tiga gwĩka guo because ĩgũtũma athiĩ he mũirĩtu na akora mũtumia single mother na kũu rĩ arenda mũndũ rĩ wa gũikara nake rĩ mũthuri waku gwĩkĩrwo maũndũ mothe marĩa arenda. We ino ciarega mitheko otiga urakiuga ni ucenjetie mundu akagĩa na mwĩhoko. So hindi wekaga ũguo rĩ kwĩna airĩtu angĩ watigire na kumekaga ũguo? Oye kwĩna airĩtu okay he mũndũ ona thaa ici ndarietĩkia ndacenjirie mũndũ rĩngĩ areciria no life ya sponsor ĩtũmĩte nginye hau ũguo mũndũ anyona nĩ cicia nĩ aracenjirie cicia agania cicia athakarire gũkĩra last year mũndũ areciria no maica ma sponsor. Na nini njira muti sponsor nini kuhonoka ndahonoka na ngĩtĩkĩra tu kuga life yakwa rĩu ĩmoko-inĩ ma Ngai. No ingĩmera atĩrĩrĩ okay ni life ya sponsor rĩ nĩ mũndũ okay ndũngĩgiria mũndũ no nĩ ingĩmwĩra niĩ gũtirĩ ũndũ ĩrandeithirie na hathara theri gũtirĩ ũndũ ndĩraumire itarĩ kĩndũ gũtirĩ okorwo nĩ ngari ona ndari ya sponsor ngari nĩ yathirire igoti-inĩ yani ndĩ hathara theri wa ndĩ hathara tondũ rĩu rĩ nginya gũte time mĩaka mũgwanja nĩ ingĩkĩte maũndũ maingĩ mĩaka mũgwanja aya ningĩ timia tondũ rĩu tathiĩ thaa ici ingĩenda kũhika rĩ no nginya ingĩamba he mũthuri wakwa story ĩno yothe nĩguo anjĩtĩkĩre tondũ angĩkorwo kamĩigue rĩ we nĩ spirit ya gũbuataga athuri aya nao moimaga ko magoka kũrĩ we ũngĩmera atĩa? Athuri ingĩmera matigane na airĩtu tondũ the time wakoma na mũirĩtu ũcio rĩ ndũĩ kana athiĩte kwa mũrogi ndũĩ kana athi na mganga fulani ndũĩ kana he handũ arathiĩte so ũmenye he indo mwakoma nake he indo shaitani okaga collect indo cia collect ngoma athi nacio gwake icio nĩ cia he mathabahu ningĩ mathondekwo hau so ũmenye he ũndũ ũrĩgũbuataga we mũthuri wene na ũkũmatwarĩra mũtumia waku na mũciĩ waku. Nĩ kũrĩki tũrarĩkia njie ndagĩka igĩrĩ ũmũthĩ nĩ wĩra ũrĩkũ ũrutaga maybe hĩndĩ ĩyo ndandika nĩ ũrĩ wa notice mũndũ hĩndĩ ĩyo tuge kwa ngoma tondũ maũndũ macio wekaga matiragocithia Ngai hĩndĩ nĩ ũkuona mbeca nyingĩ mũno na nginya marupurupu makorwo me maingĩ kuma wahonoka rĩu ningĩ mũndũ ona atarĩ hathara ningĩ theri ũkona ningĩ ũkahana ta ũragucĩrĩrio gũcoka na kũrĩa ngũririkana my friend wĩtagwo Kĩbĩra ũrĩa ya mathandũkũ oigaga ahonoka onaga andũ a me mbeca magĩthiĩ kuona mathandũkũ ma goro akona no hathara arathiĩ aririkana nĩ mwendagia so nĩ wahonokire hau life ihana atĩa kuma wahonoka? Okay ndahonoka rĩ rĩu niĩ harĩa ndaheirwo mbeca tu na ngĩthiĩ ngĩkomberwo nyũmba nĩ mũndũ wa kanitha na akĩndiga hau okay nĩ ndanjĩrwo gũikara maica makwa rĩu ndirĩ nakũ kana nakũ ona ndirĩ kĩ kana kĩ kũrĩa ndaumĩra kamatress na gas na tũindo twa nyũmba ũguo twa riko rĩu hakinya handũ nginya tũkararĩra tũtirĩ na kĩndũ na mwana wakwa o juzi December ĩno ya 2020 twakinya handũ tũtirĩ gĩa kũrĩa rĩngĩ sapa tũrarĩa ngima na chocolate December ĩno ya 2020 tũkaringia chocolate na mwana wakwa no niĩ rĩ niĩ ndiendenda kuonia ndiendenda gũikara maica makwa ta ndĩthi ũguo yani kũhera gwaku wĩ mũhonoku rĩ ũrĩ weciria atĩ ũkoiga ikaba itangĩahonokire tondũ rĩrĩ ngũkĩrĩa thĩna ndĩ mũhonoku na niĩ njũĩ atĩrĩrĩ ndiĩ ndarĩgĩrĩte atĩ thaa ici okay thaa ici korwo ndĩ maica mangĩ na wĩra na nĩ ngĩonete sponsor akane mbeca cia nyũmba nĩ ngĩrĩ na kĩndũ kĩrĩa gĩothe ndĩrenda no nĩ ndaokire kũmenya Ngai nĩwe angĩkũhe Ngai gũtirĩ kĩndũ gwake gũtarĩ ũmũthĩ ũrastruggle wĩ mũhonoku no kũrĩa ũtarĩ mũhonoku maica marĩ starehe pole sana hihi mũndũ ũngĩenda gũkũhe wĩra kwĩ mũndũ ũngĩenda gũkũigĩra wĩra kwĩ mũndũ tondũ rĩrĩ rĩu mũrenda acoke na kũu you know ũrege ngwĩre maica ma kũhonoka rĩmwe mũndũ ũroimĩte na kũu nĩ akona challenge nene mũno tondũ wambaga kũhara yani unakuwa broke nigetha wambe ũtestwo kana no ũcoke na kũrĩa kũrĩa andũ meciragia atĩ wahonoka ũthiaga ũtongete
aca nĩ hakorwo na karaibu ningĩ ndika nĩ dry season wambaga kũrorwo ka no wĩcirie kũregenyũka ũrore na kũrĩa, but I believe very soon maũndũ maku nĩ mekwagĩra, maybe nĩ ũkuona wĩra kana wona mũndũ ũngĩ kũigĩra wĩra, nĩ njũĩ mũtũrĩre waku nĩ ũgũcenjia at least tondũ nĩ ũrabatara really gũcenjia actually. I know nĩ wa inspire andũ aingĩ na kĩndũ kĩmwe wacanũra nĩ wahingũra athuri maitho na nĩ wahingũra atumia maitho na mbeũ njĩthĩ, atĩ wĩga woimire kũu ũgĩte mĩaka 7 na ũroimire ũtarĩ kĩndũ, itarĩ ona gĩciko. So mũbata wa gwĩka maũndũ macio mothe nĩkĩ? Tiga mũndũ akĩmehereirie o rĩmwe. Thank you so much. No twende ũheane namba yaku ya thimũ, maybe kwĩ mũndũ hihi ũngĩenda gũtũma maybe wĩkare wega or something, kana mũndũ waigua hiũ reke tũmwethere ahurũke ahote gũcabu Ngai wega atarĩ na stress. Yes, tũhe namba yaku ya thimũ. 0799 0799 171 171 683 683 0799 171 171 683 683. No ndũkĩhikĩte? Ndihikĩte no ndĩhika. Alright, sawa sawa. Okay, nĩ thaa igĩrĩ handĩtwo kana ndagĩka inya mĩtambo-inĩ yaku ya Kigoco FM, twambe tũikĩrie tũrĩkania na mũgeni witũ hwaĩ-inĩ wa ũmũthĩ thĩinĩ wa Testimony Monday. Ũcio nĩwe tuma nake na waigua kwa ngoma nĩ hathara theri, gũtirĩ kĩndũ ona kĩ gũkoragwo no hathara, hatirĩ kĩndũ. We ũreciragia gũcoka na kũu ũyũ arĩ makanda igua kũringana na igua ndathimĩra kũndũ kũu gũtirĩ kĩndũ. Onake matiga nĩ Ngai rĩ, nĩ grace ya Ngai ĩmũtũirie ndarĩ.